Rushini rwa thinacara yerekeire na nuthu nirio mwiri wa Raila Odinga urutirwo nyumba-ini ya kuiga miri ya Ali kaunti-ini ya Nairobi. Wohetwo na bendera ya bururi atungatire na ngoro imwe kuma ari mwanake nginya gukua gwake. Irita njira ya kumuhe gitio na kumucokeria ngatho ni wirutiri wake. Mbutu cia honge ciothe ithatu cia KDF igikuua mwiri na kuumenyerera werekeire bunge-ini ya bururi thutha uria ucokire kwerekerio kiharo-ini kia Nyayo kuria mahoya makumugira uhoro matabaneirio. Maabitha a gikiro kia meja a mbirarũ cia thĩ nyũmũ rĩera-inĩ na nginya maĩ-inĩ nĩo mauma na kĩbarũa gĩa kũrangira mwĩrĩ wake. A maĩ-inĩ mekĩraga nguo cia blue, a thĩ nyũmũ nguo cia gĩtĩri na a rĩera-inĩ nguo njerũ. Mwĩrĩ wake ũkuĩtwo na ngari ĩrĩa ĩkuaga ma-president ũrangĩirwo kuma Lee nginya bunge-inĩ ya bũrũri. Utuĩkanĩtie kuma Lee na mũthia kũingĩra barabara-inĩ ya Kenyatta Avenue werekeire cikaro-inĩ cia bunge. Mbũtũ icio nĩcio ciuma na kĩbarũa gĩa kũbanga na gũtigĩrĩra harĩa mwĩrĩ ũkuonĩrwo nĩ president na atongoria angĩ nĩ hagitĩre na hakabangwo wega. Odinga ahetwo gĩtĩo gĩkĩ nĩ mbirarũ ona gũtuĩka ndaranyitĩrĩire gĩturwa gĩa president ĩrĩ ta njĩra ya thirikari kũmũhe gĩtĩo kĩa mũthia. Thutha wa mĩhang'o ya kũmũhe gĩtĩo na kuona mwĩrĩ wake kũrĩkĩrĩra bunge-inĩ ya bũrũri, mbũtũ oro icio cia gĩkĩro kĩa meja ciohire thabarĩ na mwĩrĩ ũcio cierekeire kĩharo-inĩ kĩa Nyayo Nairobi kũrĩa kuma na mahoya. Thabarĩ ĩyo ĩtuĩkanirie nginya barabara-inĩ ya Mombasa Road nginya mũthiũrũrũko-inĩ wa Bunyala hakuhĩ na kĩharo kĩa Nyayo. Ona gũkũ mwĩrĩ ũkĩingĩra ũkũhumbĩrĩtwo na bendera na ũgitĩirwo o rĩngĩ nĩ mbũtũ cia KDF ũkĩamũkĩrwo kĩharo-inĩ kĩu na andũ hiũ na ngemi kuma kũrĩ arĩa mauma kuo gũcakaya hamwe na bamĩrĩ na arata. Rĩrĩa mwĩrĩ ũrĩ moko-inĩ ma mbũtũ cia KDF maikaraga maũrũgamĩrĩire na kũũrangĩra ona ũkĩonwo na makarũgama hakuhĩ naguo nginya rĩrĩa igongona rĩrĩkinya mũthia. Kuma rĩrĩa bũrũri wonire wĩyathi, Raila Odinga nowe raia ũrĩa ũhetwo gĩtĩo nĩ mbirarũ cia bũrũri. Wanajeshi wenye kuneemesha neema zote, neema kubwa na neema ndogo ndogo. Gĩtĩo ta kĩu kĩheagwo president kana mũnini wake kana atumia ao rĩrĩa makua marĩ itĩ-inĩ kana mathiĩte ritaya. Kisha baada ya hapo tutaweza kuendelea na Ũndũ ũcio noguo ũtũmĩte kwage gũkorwo na mĩtuthũko ĩrĩa ĩtuthũkagio rĩrĩa president kana mũnini wake arathikwo. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki. itakayofuata.